neiguru rithigari gweka uchuguzi wa visia DCI ginyo muthe aria makwireirwo no metereire kumenya ni ari kumoragire ciana ciao guria tiriri NCIC ri meri yo ri yatuika ni akwa ya gutuma samonwo kinyume cha sheria samonwo jirwo thie kundu gwetagwo NCIC commission ati ni ndira insight community against community woko muranga kadara keno ri by the way ri community area equal dominant na ria twarangiria ara mahuragwo ni andu aitu ni my constituents ni ara majikirie kura NCIC nyonete mwandikite statement idaihu na riu ni ndarikia kurekereria marua makuga ndikahota guka rucio guthie rucio mbere ya NCIC number 1 okoro kwina thitango ni ngubatara thitango eyo iheanwo na njira ndiramenyita kiwatho wa NCIC thitango eyo okoro kwinayo itari na siasa jirwo yatuika ni thitango atia na ndaragiria thini wa bunge ndugithitanga mu bunge arugamite kuria bunge premises cia bunge akaheana riboti yake kana hotuva NCIC matige siasa wona marikia kunjira thitango ira mĩari ĩyo yakwa yothe tondũ nĩ page igĩrĩ mahete rĩ mairiduci manjĩre haha nĩho wathũkirie watho rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũthiĩ nĩgetha hote gwĩtetera tondũ ndũngĩta mũndũ na macharges mataramenyekana ũngĩkorwo nĩ mena ti siasa marekana nĩ marenda hote gwĩtetera kwoguo ndauga atĩrĩrĩ rũciũ ndikahota gũthiĩ na ti kũnana nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũbatara kwĩharĩria gũthiĩ gwĩtetera nĩ ngũbatara thitango ĩcorwo wega njĩrwo thitango yaku nĩno na mathengi siasa na matige kũgeria kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩgeria kũrũmĩrĩra ma intimidation.